Ugima wa mwiri ukireherwo ni CIC Insurance Group. Muthikiriria angikwamukira ni wega muthenya umuthi tugithie na mbere na guthoma uhoro wigi ugima mwega wa mwiri indi mbere yoguo taririkana ati hi tarege kana gakona kana twana tutwi na tuo mucie gwakuja no tuhote guthoma wega na tutwike marigitari no ningi tungikihota ati guthoma gikoro hi tarege ni twakora hi tarege hindira twarikia kirathi gia kanana ona kana gia form 4 matigirwo mutaratara mwega wa kumahotithia guthie na mbere university ona kana primary ona korwo no ho mambagiririo na kana thiini wa secondary ni amu hindira wete muciari ugatirire ni gucanuka no canuke na CIC Insurance Group ni amu henderia ogukorwo na CIC Academia ni gutigirira ati we na kiroto kia mwana waku ciere ni ciakinyanira ukoria atia ni amu oro mweri ri mbeca ici hitari gikoragwo gikenia ratana ciori ucigage oro kado cire ciringi 2,000 oro mweri na nigetha igakorwo kihota guthie na mbere nginya gukuhe kindu twitaga life insurance cover kana bima ya maisha na nigetha wigwatire CIC Academia urabatara ro gutuma kiugo Academia kuri 22472 na nigetha mahote gukwerethera makiria uria na ciringi 2,000 ungihota kuhotithia kiroto kia mwana waku gutigirira ati ni giathie na mbere wega ni amu we ni wifangite na CIC Insurance Group aria maugaga we keep our word. Na muthenya wa muthi twina ndagitari uria ni umwe wa panelist a CIC Insurance Group no ru ndagitari ri haria ndirenda turore ni atiriri arwaru aige asthma uria tukoretwo tukirora kiumia giki mathiaga makamenya atiriri ndiakiheo kainhera gaka ni ndagitari gathua ndiakimenya tutatu ni tuhego kogwo ciathira ndacokaga guka kurwe ringi athiaga na hau akegurira na ndoretie ndagitari hazard ya kuhuthira inhaler uru kana utathiririo ni ndagitari ri ona kana dawa ciothe cia asthma ri ni iriku Dr. Gathua uno wa mbere ukorwo nduratumira dawa wega andu aingi muno mamenyerete gutumira iyo itagwo reliever medicine na ni wana area ya mbere muno andu moe muno ni Ventolin kana salbutamol ukorwo atumira dawa iyo ri ihana ta teneri mubira wa teneri ugiuringithia the uthia iguru wacoka thi ugacokia o haria wambiriirie na noguo dawa icio cia reliever ihana kogwo iko no cio ratumira maita maingi ni igutuma murimu waku uthio wongererekete kinya ukarwara ukahana mundu wa thigara na andu aingi asma maendaga kurwara ta mundu wanyuaga thigara na ni kuonania ati inflammation ile ko iriho ithiaga yongereire na ndingicoka na thutha mundu wa thigara ari kurwara kwambiria kurwara mahuri ndacokaga na thutha athie murimu ucio thia wiongereire kinya ugakurunda na riu asthma ungiakunywa dawa wega ni uguthie uhana ta mundu ucio ona ro gacoka guthondekwo wega nduka improve uhane mundu wa asthma uri treated na wega kugu dawa ya gutumira reliever na niyo andu merete muno nire magwo rimwe igakinya handu no gutumira maita maingi karemo tugaga uikono na patario ni dawa ya reliever makiria ya maita maerekana matatu thiini wa kiumia kimwe ni kuonania dawa ile uranywa ya kugiririria ndiraigana koguo yo ne ndagitari iri kurora amiongerere uikore handu ukwata uthimo mahuri tumitaga lung function kana spirometry uthimo ni kuonania difference ile iriho ungithimo mbere ya utanaheo reliever na thutha wa kuheo reliever ni kuonania gap ile iriho na riu iyo niyo endaga ithie ibrecietwo koguo no magotumira dawa ya kugiririria itago preventer na preventer niwe ko na steroid ya inhaler ni safe ni very safe andu aingi nimetirite ati inhalers ya steroid ni juru kiria kiuru ni dawa ni steroid ya iria cia tablet kana injection ugitumira ihinda inene muno ni gukurera thina yes githomo giki tukoretwo nakio kiumia giki Dr. Gathua ri ndikuigua gicokero horo wa steroids tiri mwe kana meri na muno makiria effects kana mathina kana complications rirehaga ona muno ndikuigua ginya ugicokero horo wigi andu thina wao kuyathiriria dawa matathitwo ni ndagitari na tondu reke ngwire ni nani aratadio nagio riu ni utwikite murata wakwa gukumene leak gukarege tuthomio horo wigi steroids mathina macio na niki gitumaga mugirie o toria tangeri nyonaga aria mathara akina Catherine Dereva akina Kipkegona aria agi makigirio horo wa steroids nigetha ugatwira atiriri thina wacio ni uriku indi ngucokeria ngatho tondu wa kiumia kiu kigima wakorwo hamwe na ithuĩ gũtũthomithia horo wĩgiĩ maine
na mũrimũ wa asthma na ningĩ no ndĩũka ningĩ nĩgetha nginya ũtũthomithie ũhoro wĩgiĩ lung cancer ĩrĩa yongererekeire na njĩra nene mũno makĩria kũrĩ andũ aitũ a Mount Kenya na bũrũri wa Kenya. Ndĩ karibu kana you're most welcome nĩguo. Thank you Dr. Gathua. Ngatho mũno makĩria ũcio nĩ Dr. Samuel Gathua nĩ ndagĩtarĩ na itanathiĩre ũranjĩrĩte atĩ mũtikĩrĩte andũ igana Kenya pulmonologist about 20. Good. Njĩtagwo Wambui wa Muturi. Ũgima mwega wa mwĩrĩ hingo ciothe nĩ ngwĩraga nĩ kĩrathimo na wĩ naguo ũkoragwo ũteithĩtie bũrũri, family no geteithia no gateithia thĩ yothe. Bye bye. Ũgima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ CIC Insurance Group. Gĩthomo nĩ kĩhingũraga mĩrango mĩingĩ mũtũrĩre-inĩ. Gwa CIC Group twĩtĩkĩtie atĩ gĩthomo kĩa mwana waku nĩ gĩa bata makĩria. Wĩna CIC Academia ũratigĩrĩra kĩoneki gĩa gĩthomo kĩa mwana waku nĩ gĩakinyanĩra. Wambĩrĩria kũigithia na ciringi 2,000 o mweri. No ũndũ mwega makĩria nĩ atĩ CIC Academia nĩ irakũhe life insurance. Kwamũkĩra CIC Academia tuma SMS ena kiugo Academia kũrĩ 22472. CIC Insurance Group nĩ tũigaga kĩrĩko gitu.